Watho wa kugitira indo iria ciahuthikire githurano-ini kinene gituro-ini kia ngavana wa Embu uheyanitwo ni igooti inene thutha wa Senator Lenney Kivuti gutwara cira igooti-ini akiregana na guthurwo kwa ngavana Martin Wambora. Na wavau akiamukira kivuku giki nigetha gauke igooti-ri Professor na wira tone umwe ari athitange. Mucirithania wa igooti inene Florence Mushemi no athite IEBC na afitha wa IEBC wa Embu gwitikiria Kivuti ahinge mathanduku mothe o undu umwe na rumu iria ciri na indo iria ciathurithanagia cia county gutigirira gutiri kindu kiri thiini kingihutio mbere ya tariki 20 mweri wa kenda riria ciro cio ugathikiririo ringi. Tondu igooti ni ratuire mbuke na kuri na indo cia kuvinga store cionthe iria ina mathanduku na indo cionthe cia githurano iria ingi igooti riathanite cikorwo ugitiri-ini munene ni riboti cia thutha wa guthurithania cia afitha aria marugamire githurano maratathi ma maumirira mao ceceni cia guikiria kura cia Embu maratathi maria mathukangire mutaratara-ini wa guthurithania mwena wa Embu gatagati ka ingi nigetha rumu icio itigatonye mundu anayuriku. Watho uyu wa igooti ni kurumirira riendekithia ria Kivuti ria kwenda indo iria ciothe ciahuthikire githurano-ini kia Embu cikanyirwo niguo cigakorwo ciri wira muiganu. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Roswangwe.